Makiaria hĩndĩ ya kũhumba athaki mĩcibi ya kuma gĩkĩro kĩmwe nginya kĩngĩ, ũrũgamĩrĩri wa kĩrabu kĩa Weusi Taekwondo Club ugĩte mũthako ũyũ ndũkũrĩte gũkũ bũrũri-inĩ kuona thirikari ndĩũtiragĩrĩra. Thirikari ndĩrĩ yahota kũrũgama mũno na sports, no nĩ kwenda ĩikie moko mĩhuko nĩgetha ĩhote kũrũgamĩrĩra ciana ta ici, nĩgetha ona rĩrĩa marĩ gũkũ mtaani matingĩciria gwĩka maũndũ moru. He indo iria protectors twĩkĩraga. Mũthako ũyũ nĩ wendaga nginya punching bags, iria punching bags andũ boxing mahũthagĩra, ona ithuĩ Taekwondo nĩ tũhũthagĩra. He nyamũ twĩtaga targets, icio ciothe nĩ tũhũthagĩra. No ũgakora ona wageria gũkinyĩra government gũtirĩ ũteithio ĩkaga tũhotaga kuona. Maugĩte manageria gũkinyĩra ministry ya mathako na honge cia mathako kaunti-inĩ, no matigana gũteithĩka, na harĩa makinyĩte manyitĩrĩirwo nĩ aciari, ona gũtuĩka nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno kĩũrũmbũĩtie. Ciana ici nĩ ndutaga wĩra mũnene mũno wa gũthiũrũrũka ngĩaragia na aciari, tondũ aciari rĩmwe meciragia ciana ici ciroka kũbundithio bara, no mũthako ũyũ ti wa bara, mũthako ũyũ nĩ wa sports. Koguo nĩ tũkoragwo na ihinda rĩritũ gũthiĩ kũiguithia aciari, na to sport ĩno ya Taekwondo na sports iria ingĩ nĩ gũkoragwo kũrĩ hinya mũno gũthiĩ kũiguithia aciari, tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ anga matiũĩ sports nĩkĩ. Maugĩte thengia na mahenya marĩa Kenya ĩhokaga kwĩgwatĩra mindira gĩkĩro-inĩ gĩa kĩmabũrũri, mathako ta maya mangĩkĩrĩrwo no mandandũre gĩkabũ gĩa Kenya harĩ wĩgwatĩri wa mindira gĩkĩro-inĩ gĩkĩ. Thengia noguo, maugĩte mũthako ũyũ nĩ ũrĩ kĩguni ona kũrĩ athaki marĩ kĩũmbe. Ladies tũkoragwo hatĩka-inĩ nene mũno mwena-inĩ wa mĩrimũ. Na njuge mũthako ũyũ ũrĩ kũmenyera gwĩka exercise. To nginya wambĩrĩrie na hours nyingĩ. Ũthiaga kahoro kahoro kahoro, ũgakora nĩ ũrakinya handũ nawe mwenyewe ndũngĩhota gũikara nyũmba ũtekĩte mazoezi. Mĩcibi ĩno ũrona ĩgĩthiũ nĩyo ĩtũmaga mũndũ agakinya gĩkĩro kĩa coach. No ũrĩ gũkinya gĩkĩro kĩa coach wĩna opportunity nyingĩ mũno cia kuona mawĩra kũndũ kũingĩ, ona gwa thirikari, ona makambuni-inĩ. Gũtirĩ handũ ũtangĩona wĩra wĩna certificate ici cia Taekwondo, tondũ we ũkoragwo wĩkĩte kĩndũ gĩtagwo self defense, na nĩ ũkoragwo ũĩ ũrĩa ũngĩhota kũgitĩra nginya arĩa mũkuhanĩrĩirie nao. Wendi wao nĩ kuona thirikari ĩkĩanjia kuoya mũthako ũyũ wa Taekwondo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.